Karibuni. Kaunti ya Machakos ni imwe ya kaunti iria cirĩ na namba nene ya andũ arĩa mareruta muoyo, kuria riboti ya mwaka uyu yonanĩtie gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kathiani kĩrĩ na makĩria ma andũ 16 arĩa matete mĩoyo yao na njĩra ya kwĩyũraga. Akiaria muthenya wa ira, kamishina wa mwena wa Kathiani Mary Wambui nĩahete mũkana ene mĩkawa arĩa maigĩte macini cia gambling, akiuga nĩcio iratahana kĩanini na kũmathũkĩria ũtũro wao. Restaurants ambazo bado ziko na gambling machines, nataka kukuambia kuanzia leo, enda toa kabla hatujakuja kuzichukua na kuzichoma. Itaharibu watoto wetu, itaharibu vijana wetu, na wale wako nazo nafikiri mumenisikia vizuri sana. Oho akiongerera ati ni matigĩrĩire ugitĩri ni mugacĩrithia ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura na to rĩu tu kuona no megũthiĩ na mbere. Kuhakikishia wananchi wa Kathiani ya kwamba tumeimarisha hali yetu ya usalama, na si saa hizi peke yake, tulianza kitambo. Kuringana na mũmbunge Philip Mutua augĩte atĩ andũ ethĩ matigĩrĩre nĩ meyumĩria hĩndĩ ĩrĩa marabatarania kuona ciana cia kahĩĩ nĩ ciũrĩte biũ na gwathi ũũ maũndũ mahota gũthũka. Wanarika, ningependa kusema nimeona mmejitokeza, mmefanya mambo mingi, na pia tunataka kuhimiza especially vijana wetu mjitokeze kwa mambo kama haya. Tukiangalia hata wale watoto wadogo wamekuja, wengi wamekuwa ni wasichana, wanaume wanapotea. Ukiangalia kwaya iko na watu wabezi wawili. Oho nĩkĩtĩrĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno, akiuga mongerere basari itemi-inĩ kũgacĩrithia mathomo gũkũ kuona thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte. Pia county government tunataka tupewe pesa so that we also give bursaries to the needy children. Tunajua ni wakati mgumu, maisha ni ngumu katika nchi yetu, lakini tunang'ang'ana na lazima tung'ang'ane. Atongoria aya nĩ maikĩtĩrĩtana kũrĩ atongoria a makanitha makĩmoria kũnyitanĩra kwarĩria mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na kũmahoera. Pia tunaomba kanisa na viongozi wa kanisa mtusaidie ili tuweze kuzungumza na tuwaelekeze kwa njia ambazo zinafaa. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.